Bwana asifiwe. Ngeithio guoko ni uranyona. Ucoke woe moko turorereirie mwanake uyu witu nigetha twarie kirathimo iguru riake. Brandon ndirenda gukwira otoguo bishop uga ati wira uyu ni ugukura ni ukuma thi na ni ukwambata na ni ukaneneha muno na we ni ugatuika mundu munene muno thiini wa ritwa ria Jesu. Andu aya othe ni ndamathikiriria ni ndaigua gutiri mundu tahutitie munene na munini na gutiri mundu toi kwariria na guikara nake. Uyu niguo tonga uria munene muno Ngai akuhete na kioneki giki andu aya ni megugikua na nigigukinya kuria Ngai ugite nigigakinya. Oya imoko twaririe Brandon na tumuhoere awa muthingu thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twagucokeria ngatho ni tondu wi Ngai na wi mwihokeku. Mwathani rathimo ciaku itiumagwo thutha ni kieha kana maithori. Twagucokeria ngatho ni kioneki giki. Mwathani umuthi kironeka giki nini ni tondu no mbegu. No baba ni twatangatha na ni twaratha. Turi ndungata ciaku tukiuga kioneki giki ni gikuneneha. Mwathani ni ugukihe mathagu nigetha kiumbuke na nigetha kihutie thiini wa bururi witu wa Kenya. Umuthi andu aya ni maiganira kanyumba kanini. No baba ni twaratha ati future na muthenya ungi tugacoka haha tugakorwo turi andu aingi ni tondu kioneki giki ni giakorwo githeremete. Umuthi ndarie kirathimo kia Ngai iguru riaku Brandon. Ndagutigithukania na migambo iria yugaga andu matiguthie ona korwo andu andira cianyu matitongana na matitheremaga. Umuthi twakuigirira moko na twaratha we ni ugutherema. Twaratha we ni ugukira mihaka ni we ni uguthie kuraihu mihaka yothe yakirirwo ndira cianyu. Umuthi ni twatuma umiagarare baba twakuigirira moko na twagarara mihaka ya ndira cianyu yothe thiini wa ritwa ria Jesu. Twarathima moko maku twarathima njira ciaku ciothe twakurathira riu uthie witikirike uthie ugacire uthie unyite thi yothe na cio nduriri cikurehere utonga wacio. Ni twakurathima umuthi. Umuthi ni twaria kirathimo iguru riaku. Twaria favor iguru riaku. Twaria kirathimo iguru riaku. Aria marumanaga na aria mewoiru twamagithia hinya na kiene thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ni twarathima Brandon thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru. Amen. Amen. Wewe ndiye pastor wake, mbaliki pia kama the immediate pastor wake kabisa. Ulirisi kuna deco iliare shuragia, you know, apostle ameombea kampuni weombea hizo material deco isio tenti ite kiugio the kihudhira kwa event, just dedicate them by praying for him as we walk to launch the company officially. Wacha tuendelee na kuomba. Mwathani undu wothe uhandikagira wega-ini waku ona giaku ndui waciarirwo meciria-ini make akiona no anjiriria kambuni ino na thiini wa kambuni ino muthamaki ni kuri indo iria ibataranagia iti kubataranagia ma kubataranagia na client aria baba matu ni maheanaga mawira na tondu we aikirite thiini wa undu uyu a service provider ndamunyitithania na connection ciothe cia andu aria magakorwo na magongona ni maririkanaga thimu yake na mamuhurira ni marimuheaga wira. Twiga muthamaki mwega mawira maria mothe omuigeire mbere ni akahota gu service mothe na indo irio kamuhe. Twamwitiria tenti nyingi, twamwitiria mawira international, twamwiriria muthamaki mwega ati ni kugia na hema nyingi ona ni kugia na ite nyingi. Itari akaria mbere guka okira kejira renda iti ngimwira gwa gwitikia ni kugia na akigia muthamaki mwega giuka kijire kwenda hema muthamaki ngimwitiria ngimwira ni kugia muthamaki. Riu ndoka kumwitiria mawira maingi maria muthamaki ekuruta na maria megutuma thereme arotongira wira-ini uyu arotheremera wira-ini uyu moko make magikanyita indo igatuika kirathimo aria nao muthamaki maingiraga thiini wa wiru mona mundu agitherema makamwariria ciugo cia kumuruma kana cia kumuhukia ndoiga gutiri mundu karia kiugo gia kumuruma
makenyitirira thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni tondu anaka kigongona giaku na indo ciake, nawe muthamaki mwega munyite guoko biacara-ini ciake, utume athereme na agacire. Ndamwitiria kibali, ndamwitiria favor, ndamwitiria kibali, ndamwitiria favor. Ni eko import indo nyingi aranjiria na cioneki cia gukagia nginya na Saudi ciothe. Ndamwitiria tondu Ngai witu ni wo muheani na ni wo heanaga. Ndakimurathima riu ta muthinjiri muthamaki, tondu maguta maria atiaga muthamaki ni maya. Ngai wa kigongona ndauga maromurathima na marotwika kirathimo thiini wa wira wake, thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru. Thii ukegwatire mabururi. The mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Apostle, thank you na tugatirisio ndo kunyitirana na ithiru kama Bradon andu aria muheanaga events kuma nja ya bururi. Uyu mwanake, we present him to you. Muhei wira na nie hari undu mundira wire na nigucokera mundu age above 40 no nginya akorwo muciarie muoyo ni murwaru akoma mwanyu kana baba wanyu me muoyo no nginya korwo ni urana sick parents tondu korwo wina 40 ri kama mwenyu enaki iti above 65 70 akoma ina 45 maitugu ita 8 na kou no nginya korwo wika problem urana Ngai ni amuhe neema ya besha na mutwikire aciaria cianyu kindu kiega na hemeno ndikabo kwa nyuma thiko ni abo parento ni abo mukihika inyui kana mukihikithia kana mukirathimirwo hiko cianyu na ciana cianyu graduate na birthdays na irua ukiruithia ihe. By the way ni wega karo nawe tina ogiono ni uraruithirie wa congratulations. By the way atumia arame haha ciana mara aire direct men mutikoe ladies mara mena ihe irarua kana iraruire nyonia iyo ni nyakinywa riu nginya Apostle congratulations. Roiskim ne tene ona ndagiririkana ni ati daumira kou ugo Roiskim ne agu ne wahenga the ancestors aria acio the men ihe andu mena ciana ira graduate grade 6 marathie junior high. Just show me hand. Congratulations. Be good mothers. I always say nice ladies make good mothers. Nice ladies always make good mothers. Be mutu get good mothers na numuga kena. So I wish you hamaisi shebo kwanyu utari mathina. Apostle can extend hamasia biro mwana kyo wa ber ha muira kanitho ke ciagu mu extend it. I pray for extension and you earn and earn genuinely na mwathani amurathime. Tuthi haha na atungatiri na kana ngune ngwenda uka haha riu haha randikitwo turaruta wira nawe no Ngai atuhe atungatiri karoshi kai. Asante sana.